kuhura mwana mugacoka mukamumiria nja ya gate mukatigane akua mokire makimuhura bara njuru muno macoka makimuruta haha nona haha ino ni thakame yari hau nona thakame ino kuigua ndaiguire ane ndokire ihenya inene muno tondu mwana ni mwana gutire mundu toigua ruo rwa mwana muthuri mutumia riu ni ruo runene muno na mundu kungigakinya mundu no mukinye handu muhure mundu ona mwana waku kana muru wa nyukwa ubatie arimo ni kuruta wira kana ni kumwandika umwandikite kana umuhea mbeca cigana ri ikarai thi mwarie kungirema ri mwitirei andu ao muge atiriri ithu ni twaremo ni mundu uyu tondu twamune iria arathi akendia iria akanyua no riu tuiga atiriri muci uyu ni tumwite ndakanacoke muci uyu ringi mwana witu tumuoe twike atia tuthie nake no riu ri kuhura mwana mugacoka mukamumiria nja ya gate mukatigane akua mugacoka mukoya nguo ciake mugaciga haha riu ni kuonania mwendire icio nicio nguo twamukorire haha akomete haha ahuritwo miti guku mutu aimbite nginya agatahika githeri gya thakame riu niguo ndamerire atiri riu ngira thigari atiri nginyagia na haha ni tutigai kwirorera mundu uyu tuhonokie kamuoyo gaka mundu tutware thibitari niguo twekire tukicaria muru wa nyina na akimuyira nginya haha riu ri ndagika ino riu twakira twaigua muito ndari ho ri twaiga atiriri ni nginya twethe kihoto gitu tondu kaundu itura ritienjago irima iriku na kaundu kanini niko kakarehe undu munene gukarigwo atiriri ona u pastor uyu makirithi menaguo ri matiraruta wira wa Ngai uria kwagirire ndimaririe na ndimere wega ma ona kaba mundu uri uteyohaga kana agathii kanitha-ini guthii kuheana akarithie ng'ondu cia andu no ekiritwo kareo ya kumugemia na kuneo aneagwo muhothi agekira nda yake na gwake athondeke mucii ko ya mahiga na whatever thino murimu uria wathinirie ngoro yakwa na mari ni gukorwa atiriri meka giko kiu ri magararire thakame ya mwana uyu magikira nguo makihaica nduthi magithie kanitha kuhunjia na kiugo kia Ngai kiugite atiriri abohite iyo eremetwo ri iyo niyo ina bata gukira iyo i muoyo tondu Jesu Kristo ariraigire indo icokaniririo ri oigire atiriri masikinyia ri moigire munene kuri imwe yaremera githaka ni yaremwo ni guthii amerire atiriri iyo niyo ndina bata nayo ya mbegi no riu uyu muhunjia ri na hunjia matige guthukaniria ritwa please ni kuri ahunjia meitiriirio maguta ti matawa mumenyerere muno oko ni uhunjagio na ni no hunjie ndina roho wa Ngai tondu utonya thiini tondu Ngai agutua riri ndungata ya kurithia arithi uguo ti mundu ti guthoma thomagira uhonokio kana kuhunjia waria na mwathani waku uge ri Ngai nie ni ngwitikira gukurithia ng'ondu Ngai ni akuheaga hinya no kahota gutwarithia ng'ondu cia Ngai uria Ngai enda no aya ari please ndamuthaitha ahunjia taru kwi muhunjia turonire news-ini atuika ati ni oete mutumia wake meguku kanitha ri arutire kahiu kirikaniro-ini tarora ni kirikaniro horo wa Ngai uria muhetwo nigetha muthomagire andu murute aria me ukombo-ini muhote kumacokia wega-ini wa mwathani aroire kahiu aratheca mundu rume ucio arakuire ki riu ciiko ici ri utiganu wa icio ni uriku seriously riu nie no ndigikiumire na kuu hurwo githemba kiu kana mwana wakwa kana muru wa maitu no tondu kiugo kia Ngai kiuga thakame ya mundu tondu ndigaitika thi ta ya nyamu ri ona nguku ndubati kuragira mundu ungiuragira mundu nguku ucio ukoragwo iki na tiriri andu maruaga andu riu ni magire nogi mundu ahuthagira kihoto haria kiri tondu ko ni moire kihoto matingiakinyire kuraga mwana ucio witu riu muito ri tugacoka kumuona ri ona hana uguo akioneka tatari kiene ni mwana muciare ni nyina na nyina akiraga uguo agakoma etoro akaga toro akoria mwana waku eku Ngai murangire thutha wa kurangirwo ni Ngai ri pastor ucio hetwo wira wa Ngai ri niwe wa muigaha woka tweyo wera kiimba tini muthoni wanyita agithina iria ri kwi Friday agithia kiendia iria lita cigana ithano acoka mucii ri okie na kibuyu kiemte makiuga atiriri atiria riu tinakinya Saturday hwaini ri ni twatirie na Francis riu ucio
Gicini ucio riu murage wanyita tugĩtinda nake ngĩmũhe ngirathi cigana 2 cia mũratina oka gũkũ rĩ gũkũ rĩu ararutaga wĩra gũkũ rĩ mokire makĩmũhũra mbara njũru mũno macoka makĩmũruta haha nona haha ĩno nĩ thakame yarĩ hau nona thakame ĩno na ĩno wanyita makĩmũkururia nona ticio ici marageria kũmũhura nacio gũkũ gũtikone nona ona ũngĩenda mbica ciake rĩ agwĩte haha rĩ tondũ niĩ ndamuoire rĩ Sunday rũcinĩ nawe mũtungatĩri rĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ ya mũtungatĩri ũcio ũretwo pastor ũcio rĩ ĩno rĩ amũtagararire haha agĩthiĩ kanitha kũhunjia nĩ wanyita i na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ gwatuĩkire nĩ aigaga atĩrĩrĩ niĩ mũtikahũre rĩngĩ rekei tũmwethere mbeca wanyita no mamũrĩkia kũmũhũra mamũrehia ona tukĩmwona na brother yake reke nguonie mbica no by the way ithuĩ nĩ kĩhoto gitũ tũre gũtirĩ na ũndũ ũngĩ kĩhoto kĩa mwana witũ Francis Gicini maitho tũmenye kĩhoto kĩake maramũragĩire ki why na ndakũhe marĩtwa makwa in fact na tũrĩ aingĩ haha tũrĩ aingĩ yes Mose oyo hapa nĩ gũkũnda mbica ciake haha bara ona ona wanyita nginya tuone kĩhoto gitũ na tũtirakĩeherera rĩu nĩ tondũ thakame ya mũndũ yari ndĩgaitĩka thĩ arakuire ira kũhũrwo mũtwe twakĩmũtwarithie thibitarĩ Sunday akĩregwo Gatũndũ aregwo Gatũndũ rĩ Thĩka araregwo Kenyatta nĩkuo arakuĩrĩire reka nyamũ kau mũthuri mwana witũ na mbere tondũ tũcokerie thirikari ngatho tondũ nĩ yahiũha korwo ndĩ na hiũha maũndũ marĩa mangĩoneka gũkũ makĩoneka no nĩ twakena tondũ nĩ manyitwo arĩa matuĩka nĩo mekire ndeto ĩyo nĩ manyitwo nyina na mwanake na mũtumia wa mũndũ na tũrahoya kĩhoto kĩa mwana kĩoneke kĩa Gicini kĩoneke tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũra mũndũ ũmũikie nja waku wa gĩti na ũmũigĩre na nguo ciake ũcoke ũkinya kĩbandĩ gũtirĩ kĩndũ kĩroneka na tena ona gũthũkia mũno Brandon ahũrĩra thimũ Brandon wa event anjĩra we ndangĩrũgama aige atĩ mũrũ wa nyina ndekire ũguo na niwe waigana kanua gake na kĩhoto kĩake Brandon arenda kĩhoto kĩa mũitũ tondũ nake ndoĩ kana mũrũ wa nyina noke mamũhũre ũguo marahũrire mũitũ no na tondũ maramũhũrire iria ti rĩao iria nĩ rĩa Brandon o maramũhũra nĩkĩ atĩ nĩ ũndũ wa kwendia iria akĩnyua endirie iria atĩ akĩnyua maraiga kũnyua matiraiga kwaga gũtwara kũnyua no ona korwo no kũnyua kana gũitĩka rĩ no ũtathiaga ng'ombe ĩkaita iria na gũtirĩ mũndũ mũtarĩ mwĩhia sincerely nĩkĩ twende kĩhoto na niĩ nĩ ndakena tondũ niĩ ndamagiria matigeke ũru korwo andũ nĩ mekwendaga gwĩka ũru na nĩ manjigua no kĩhoto kĩa mwana tondũ ũcio nĩ ũta mũthuri wakwa by the way nĩ mũthuri wakwa twenda matuĩtwo mũndũ ũmwe na mũthuri wakwa ũguo ndĩraigua ruo na Kenyatta thaa ici na arĩa me Kenyatta maratũramerwo nĩ 613 na thimũ ĩ haha no mũngĩenda ndĩmwĩre nĩguo maraigua rĩu rĩ biri na nĩ thikũ cigana thikũ 2 na bado tũtirĩ maũndũ mangĩ megwĩka atĩa megũthiĩ ithuĩ tũkuona atĩ ithuĩ kĩhoto kĩa mwana witũ kĩoneke na nĩguo no wendo wa itũũra rĩrĩ ũcoke tondũ rĩrĩ pastor agĩrĩirwo nĩ gũtongoria ndungata ciake wega no ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ ta marĩkũ ta maũndũ ta mau na no korwo nĩ ekaga gũtoniĩ gwatuĩka nĩ ekaga ũguo rĩ nĩ mũnyite nĩ atige gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhia na gũtirĩ mũndũ ũtaheraga mbere ya Ngai koguo amenye nĩ ahĩtĩtie na ahere na kĩhoto kĩa mũitũ nakĩo kĩonekere handũ harĩkũ tũmwĩtaga mũitũ tondũ kĩrĩa kire rĩ nĩ aiguĩkaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũitũ ndathiaga ngagĩra mahuti ma ng'ombe ngarehera ng'ombe we atũrĩte ũguo na ndaigaga nĩ mũitũ tondũ ndaigaga kĩndũ kĩa mũndũ ona ndarĩ aiya koguo rĩtwa rĩu no rĩo angĩbĩkia ĩke atĩa eĩte na korwo nĩ nickname na nĩ etuire ekahĩ kanini atarĩ mũruu koguo gwĩtwo mũitũ rĩ ti gũtuĩka nĩ mũitũ etagwo Alphonse Gicini
Francis. Ni Francis Gesini niguo etagwo. Wĩna namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩenda Akenya mamũnyitirĩre nayo? Gacu nĩ ana ya. Ũmĩheane. 0741. Ũkoheane haha ũguo. Yakwa. Ini ile andũ aya magũikia kĩndũ. 0741 484 393. Nĩ ambia. Tũkwenda mamu wao to mamu wao thaici onega tondũ thibitarĩ. O mamu wa mwanake. Nyina wa mwanake. Ũkĩheane arĩo? Na akoragwo disable. Imagine. Tata nyimbo ya tata. Nyina iharo thimũ ya tata wĩ nayo? Tata Mũthoni. Namba yake. Nĩ rendekana haha nĩgetha ikĩrio kĩndũ tũrute mũitũ boss kĩrĩa. Heana yakwa. Haya 0727 297 650. 27 297 650. Nĩ kuma rĩtwa na ũmwe wa mbũi wa Ndotono. Sawa, nakĩria. Akinyia hau. Ndinako. Haya, tuendelee. Nini? Timarĩtwo mandũ nditagwo Ikare o ũguo tu. Haya ni aje mwitu wale kazi ni ya komani. Alifanya vibaya bana. Vibaya sana. Wanafaa ku fucked up. Niulize swali basi. Budu eleze nini ili happen? Ili happen vile nilikuwa mlevi hapo hivyo usiku. Siku wa 8 tukapata hapa mzee amededi hapo bana. Siku dedi alikuwa hai lakini alikuwa amededi tayari. Alafu sasa na ni kazini yangu sasa ndio nasema hivyo. Niulize hiyo nyingine. Teke bana. Sasa akili inaenda haraka. Unaweza ambiaje gava? Gava? We! Hawa watu wachunguze bana. Hakuna mapasta huku, ni maumbwa. Sawa. Nisaidie na hiyo.